Otoria mĩciĩ mĩingĩ rĩu ĩrabatara mũruti wa wĩra wa nyũmba ũrĩa wĩhokagĩrwo maũndũ, indo o nginyagia ciana cia mwene mũciĩ nĩguo mwene ũyũ ahote kumagara gũcaria ũboco wake. No taguo mĩaka 18 mĩhĩtũku Edith Wairimu Morogo erutanĩirie kwandĩka mũruti wa wĩra gwake mũciĩ, kĩgeranio kĩnene arĩ mũndũ ũkũhĩtũka ũtaaramu-inĩ wa kũrera ciana na wĩigĩrĩrĩki na kũruta wĩra wa nyũmba abacĩrĩire. Koguo nĩ ndakorwo ndĩ na airĩtu a wĩra gwakwa nyũmba. Rĩu ngĩkora atĩ airĩtu aya ngĩona angĩ nĩ maroka na matiramenya wĩra, ũkona mũndũ nĩ yoka nĩ arenda wĩra mũno no ndaramenya wĩra. Thutha wa gũtũngana na airĩtu karũndũ matekũhingia kĩĩrĩgĩrĩro gĩake, hau nĩho Edith atuire itua rĩa kũbundithia mũirĩtu ũrĩa andĩkĩte hĩndĩ ĩyo mũtaratara wa wĩra wa nyũmba maũndũ-inĩ megiĩ ũtheru, ũrugi, ũreri wa ciana, mĩikarĩre mĩega gatagatĩ-inĩ ka mangĩ maingĩ. Na ngĩona with time atĩ mũirĩtu ũcio rĩ nĩ arathiĩ ũguo nake akĩmenyaga wĩra, akagĩa na confidence, akatuĩka mũndũ ũrenda wĩra ũcio, tukambĩrĩrio na kũiguithania mũno, tukagĩa ndũgũ mũno, wĩra naguo ũkarutĩka ũkahũtha. Ikinya gwa ikinya Edith akĩambĩrĩria gũthomithia airĩtu arĩa mandĩkĩtwo nĩ arata ake. Kwa ihinda nyũmba yake ĩgĩtuĩka kĩrathi. And then kitchen yakwa tondũ nayo ĩ thutha rĩ, na rĩu hau niho tũgathambĩria indo tũkarugĩra kũu ũguo, ngamonia ũhoro wa mariko na kĩ. Na kuo nyũmba yakwa ngacoka nayo ngamonia, tugathiĩ bedroom, ngamonia kwara itanda, gwĩka atĩa bedroom yakwa na cia ciana, ngacoka ako ni sitting room, koguo ndambĩte convert nyũmba yakwa into a training center. Ngumo ya ũrutani wake ĩgĩtamba, ĩkĩmũhingũrĩra mũrango wa kũhingũra cukuru ya gũthomithia airĩtu na anake a wĩra wa nyũmba mwaka-inĩ wa 2003. Kiroto gĩake gĩa kũheithia ũruti wa wĩra wa nyũmba kĩene o ta wĩra ũrĩa ũngĩ wothe kĩrĩa yonania cukuru-inĩ ĩno ĩrĩa ĩ mwena wa Gĩthũrai. Hiyo maneno ya self care. Why is it important? Kwa nini ni important kujitunza ukiwa kwa kazi? Makĩria ma airĩtu na anake 250 nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere na mathomo matiganĩte metereire kũheo mawĩra thĩinĩ na nja wa bũrũri. Na airĩtu aya maumĩte mĩena yothe, amwe maumĩte Coast Region, angĩ makauma Kakamega, angĩ makauma Nyĩrĩ, Mount Kenya Region. Gũtirĩ kũndũ airĩtu mataumĩte, airĩtu maumaga kũndũ guothe arĩa mokaga tũtrainaga. Jane Njeri na Mary Wairimu merekeire gũthiĩ kwandĩkwo bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia thutha wa kũrĩkia mathomo ma ciumia 2 cukuru-inĩ ĩno. Nyũmba-inĩ ĩno ĩrĩa ĩbangĩtwo ta metha-inĩ na nyũmba ya toro nĩkuo marutĩirwo kwara marĩrĩ, kũhura itĩ na metha, o ũndũ ũmwe na gũthambia mĩgeka kũhũthĩra macini cia kĩrĩu. Rĩu kwa ndagĩka ĩno ona ingĩcoka rĩngĩ hatirĩ handũ tũngĩthiĩ gũthumbũrana nake, nginya bathi nyerete ũrĩa ngui ĩkũnjagwo, ũrĩa ngui ĩhũragwo bathi, harĩa ngwambĩrĩria na harĩa ngũrĩkĩrĩria. Ithuĩ nĩ tũmenyerete gũtũmĩra moko, kũhũra nguo na moko, no thĩinĩ wa thukuru ĩno nĩ matũbundithĩtie maũndũ maingĩ, tondũ okorwo nĩ kũhũra nguo rĩ nĩ ũkũhũthĩra macini. Kwĩ macini ũngĩhũra nguo nayo ĩhũre nguo icio, ĩhũre na ĩkamũre na yũmithie atĩ rĩu cigũtigara kaũndũ kanini, ona kwĩ ingĩ kinya cia kũhũra bathi. Ũhoro waku baby, we are okay? Oho marĩ na mathomo ma ũmenyereri wa ciana cia rũkenge ũrĩa magĩrĩirwo kũmathambia, kũmekĩra nguo, kũmahe irio o ũndũ ũmwe na kũmakomia gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Okorwo nĩ kũmũthambia no ũhũthĩre kĩndũ ta mbamba, ũkamũthambia ritho ũrutĩtie na thĩinĩ ũgatwara na nja, na rĩrĩ rĩngĩ o taguo. Na ũngĩhũthĩra mbamba ĩmwe ndũkahũthĩre thĩinĩ wa ritho rĩu rĩngĩ na ndũkahũthĩre mbamba ĩyo rĩngĩ. To ũguo tu, Edith nĩ ametheire ataaramu a kũmaruta rũthiomi rwa Kĩarabu rũrĩa marĩhũthagĩra Saudi Arabia. Imwe cia ciugo iria cihũthĩkaga mũno cicurĩtio rũthingo-inĩ. Ũkũrĩ experience ĩra mũndũ wothe akiuma haha araigua aiganĩire takinyĩte rĩu kũrĩa, tondũ gũtirĩ mũndũ ũgĩtio cumbĩ arehe cukari, ndingĩtio gĩciko ndehe thaburia, sakĩrĩ kũhinga, mufti bar hingũra mũrango, tondũ nayo safi nĩyo ĩtagwo mufti. Gũkũ nakuo nĩkuo airĩtu aya merutaga kũruga mĩthemba ĩtiganĩte ya irio makĩhũthĩra mariko ma kĩrĩu. Nĩ tũheo certificate ĩyo nĩ egũthiĩ ĩkanengerwo client akonio wĩra ũrĩa ũĩ, kĩndũ kĩrĩa ũĩ ũguo.
Angĩ nao nĩ hindi mararutwo kũhũra nguo bathi na gũcicuria. Mbere ĩyo mambĩte makarutwo kũhũra nguo, oho makĩhũthĩra moko na kũngĩ macini. Ũtumi wa nguo, gũkĩnda njuĩrĩ na ũthaka, kũbanga mathaa ma wĩra kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, no imwe cia kothi iria airĩtu aya marutagwo. Nĩ tũrĩ mataro mangĩ tũkoragwo namo. Rĩngĩ mũndũ arĩkia gũthomera kũruta wĩra no ende kũiga biacara yake. Koguo nĩ tũmathomithagia entrepreneurship, ũhoro wa gũsave mbeca ciao, ũcio tũkamabundithia ũhoro wa mĩĩrĩ yao. Ta atumia nĩ ũramenya ũhoro wa reproductive health, ũhoro wa contraceptives. Ibuku rĩrĩ nĩrĩo Edith akoretwo akĩandĩka mĩaka ĩyo yothe mũtaratara wa mathomo maya mothe. Thutha wa kũrĩtwara kũrĩ rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũthondekaga mũtaratara wa gĩthomo bũrũri-inĩ nĩruo KICD, ibuku rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere kũhũthĩka gũthomithia aruti a wĩra wa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ. Tũrenda tũmanyite guoko, tũthiĩ na mbere nao tondũ nĩo mararaise the next generations. Koguo ciana iria tũrarera rĩu rĩ, akorwo airĩtu aya ti empowered, akorwo airĩtu aya ti akenu makĩrera ciana, magũtũrerera ciana iria kana generations iria igacoka ihe andũ thĩna nĩ ũndũ ũrĩa ciana, tondũ nĩo mararera ciana 100%. Mathomo maya mahete mũirĩtu kana mwanake wa wĩra wa nyũmba mweke wa kũheo mũcara ũrĩa thirikari ihinda-inĩ rĩrĩ yugĩte angĩrĩhwo wa mũigana wa kuma ciringi 13,000 taũni-inĩ cia Nairobi, Gĩthumo na Mombatha. Nakuo matũũra-inĩ marĩa mangĩ marĩ gũkũ bũrũri-inĩ, mũcara ũyũ nĩ kuma gatagatĩ ga ciringi 7,000 o nginyagia ciringi 12,000. Waya gũkorwo mwanake kana mũirĩtu ũcio wandĩkĩte gwaku nyũmba agereire moko-inĩ ma Edith. Wĩhokeku wake na wĩrutĩri wake thĩinĩ wa nyũmba yaku ũgakũhotithia kumagara nĩguo wethe irio ciaku cia o mũthenya. Gĩtũmi kĩnene gĩa gwĩta Edith mũtumia ngatha. Ngĩribotera Inooro TV kuma Githurai 45, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.